Akiri gĩcuke wa ribathi thĩinĩ wa studio citũ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩ nake bado no mũteti, tondũ nĩ ahũrana gĩturwa kĩa ũmbunge na nĩ wakiri. Ĩĩ, koguo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ nginya maũndũ ma mawatho na kĩ ndeto ĩno yothe no nginya tũkĩmĩithĩranie. Tarĩu tũrania mĩario ĩno ĩrambĩcwo na na sheria irĩkũ, no tũgũkorwo tũkĩũrania kana nĩ tũrora hanini kana twĩ harĩa hakĩagĩrĩire. Karibuni sana. Thank you, Maino. Justina, ngwamba gũkũnengereria mwaro. Kwĩragwo mũrigani ũrĩ tha, na nĩgetha ũkĩgeithie mwĩroreri na tũkĩmenye ũtũire atĩa. Ah, mwĩroreri wa Kameme TV, ndamũgeithia harĩa mũrĩ. Njugaga the five counties cia Mount Kenya na Gĩkũyũ kĩrĩa kĩ diaspora gũkũ andũ-inĩ. Ũkĩhoka nĩ mũgũtũthikĩrĩria na mũrute mawoni tũkĩone ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Ndirĩ na ũru. Ah, ũrĩa ũrona Ngai ndamenyereire na no tũgũpambana. Aha. Gũtirĩ kũgwagũa. Gũtirĩ. Thengiũ mũno. Tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ maingĩ ma kĩrĩma, kwĩna maũndũ mokĩte kabisa na moka nĩ ithuĩ makoraga. Nĩguo. Thank you. Wakiri, kwĩrwo atĩa? Ah, bwana Kĩhumo, na niĩ ndakena mũno nĩ gũtũngana nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Oho. Ah, ndikuona ta twĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgaine. Na ningĩ gũgĩtũngana na Justina onake rita rĩa mbere. Nĩ njũĩ bũrũri nĩ ũragĩthiĩ na mbere ũrĩa kũhana, no tũkiuge gwitũ no thũmbĩ na rũhuho. Kũhorerete oro ũguo, gũtirĩ na ũru. Andũ tũirio marĩ ona tuo tũnini twa hapa na pale, nĩ gũkĩririkana kabura nĩ karoirire. Koguo ũhoro ũkoniĩ nda, Ngai nĩ atũrorete, tondũ tiwe ũgĩtũheaga mbura. Ah, sure. Rĩu twĩ nayo nĩ tũragĩkena mũno makĩria, na no tũrakĩrorera bũrũri ũrĩa ũrakinyũkia. Oh. Thank you. Justina, ndona rũgano rũrĩa rwamba rwa ndakaria itanaruta ĩ rwa kĩ ndakaria rwa mũndũ rĩu ũrĩa nĩ senator wa kũrĩa mwena wa Marsabit, atĩ nĩ arega kũheo kandarathi na kambuni yake makorwo akĩenja ndemu ya maĩ, na ĩrĩa tũrerwo 2 birioni ciahũthĩkire na ikĩnyua ciothe nĩcio cianyuire maĩ, na thaa ici rĩ no gĩthaka gĩkuo, na andũ aya nĩo matindaga magĩtwĩra haha marginalized. Na ũndũ ũcio nĩkĩo niĩ wandakaria, tondũ ũraneo wakĩrĩ andũ anyu na mbeca icio ikanyua kagera. Na ũguo nĩ ũndũ mũru, tondũ rĩu nĩ kwĩrareha ona ũhoro wa conflict of interest. Ũkĩona last week, kwĩna mũmbunge wa appropriation committee na nowe shareholder KPLC, nĩ aratũmire thirikari ĩheane mbeca birioni cigana ũna ta buyout to KPLC. Ũkona ĩyo nĩ conflict, tondũ angĩkorwo nĩ shareholder na rĩngĩ mbeca nĩ ciaheanwo rĩ. Koguo nyambe njĩre mũkenya, tũtirĩ na thĩna atĩ mũteti no arute biacara, no ũkĩtwara ũteti-inĩ ũkamenya kĩndũ gĩtagwo conflict of interest, tondũ rĩu rĩ twahota onakorwo mbeca nĩ ciake, twahota kuona nĩ ararĩrĩire hau kana nĩ arabenefitĩire hau. Na nĩguo njĩraga mũgĩkũyũ, wona campaign igĩũka, tiga gwĩtia mbeca, tondũ mũndũ ũyũ ti atĩ nĩwe ũrutaga wĩra mũno gũgũkĩra, ti atĩ nĩwe mũgĩ, ti atĩ nĩwe mjanja gũkorwo na mbeca. Wara ũrĩa kungĩire noguo ũtũmĩte akaiya mbia cia private, cia public sector, agoka kũmũhe campaign. Nĩ twambe tũcenjie meciria, no mĩtugo ĩyo nĩ ya conflict of interest, na ndĩrona mathiĩte o North Eastern matigũteithĩka, no maraka ma flats gũkũ Isili na matira develop kwao. Koguo no nĩ meĩte kamũcemanio meyũrie, gũkorwo nĩ marenda nĩo marginalize, mangĩgĩteithĩka atĩa? But you see, nĩ mahũthagĩra kanya kau gũkorwo makĩheo mbeca nyingĩ nĩ thirikari, na haha nĩyo niĩ nyonaga tũiyagĩrwo maiyo. Ta rĩu wakiri, ta tiga tũiyagĩrwo maiyo haha atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ marginalized, hena funding ĩrĩa maheagwo ya marginalization, na nona mena mbeca andũ aya na magoti matikĩrutaga ta ũrĩa tũkĩrutaga. Niĩ ndiũĩ kana nĩ ningoo na thĩna. Ah, bwana Kĩhumo, ũhoro ũcio nani nĩ nguonete wa 2 billion. Ah, senator gũkorwo nĩ aracirĩa na ndarĩ Thutha wĩra hĩndĩ ĩyo na kũronania nĩ kanyeki ke harĩa hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hena ndemu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca icio. No ndinatuĩka surprised, tondũ ũcio nĩguo mũtindo wa bũrũri wa Kenya. Thĩna ũrĩa mũnene witũ, bwana Kĩhumo, na ti mau maingĩ tũtindaga tũkĩarĩrĩria, nĩ ũhoro wa andũ magĩa iturwa kuyoyaga kamweke kau kwĩyaũra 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 kwaũra thirikari, kũigĩrĩra mbeca ciothe, tondũ ta rĩu ũngĩrora ũrĩa thirikari ĩfunctionaga, ona ũtekuga senator kana MP kana ũ, wambĩrĩrie oro harĩa he headmaster kana principal wa thukuru, wambatĩte ũguo, nĩ ũkuona ũrĩa indo cia thirikari ikoragwo ikĩhũthĩka. Ũthiĩ thukuru ũrore principal na deputy wake, ũtiganu wa mũcara nĩ ciringi 10,000, no ũtiganu wa mũtũrĩre nĩ ta thĩ na igũrũ. Ũkeyũria kĩũria, no nĩ tondũ ũyũ ena kĩndũ gĩtagwo AIE. AIE holder nĩ kuga we nĩ mwĩtĩkĩrie kũhũthagĩra mbeca cia thirika, na kau nĩko kamũtino karĩa twĩ nako tũtakeheria ndamathi ĩno ya ungumania. Mũndũ aingĩra gĩtĩ-inĩ akeyoera. Na njuge o toguo mũrata wakwa oiga haha Justina, nĩ atĩ kĩambĩrĩria kĩa mathĩna nĩ harĩa thĩ, tondũ kĩamba kĩondo kĩambagwo nĩ Wanjikũ. Ũngĩamba kĩondo kĩũru, ndũka expect atĩ ũrigie na kĩondo kĩega. Koguo Wanjikũ harĩa thĩ, na rĩrĩa akoya jukumu ya kũgitĩra bũrũri wake, atige tu o kwaragia, gũteta, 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 nĩ irairwo, nĩ irairwo, oyage ikinya. Tondũ nĩ ndĩronete kũndũ gũgwĩtwo Nigeria, andũ moyoire ikinya, thirikari tondũ nĩ ĩremetwo nĩ kuoya ikinya rĩa kũherithia acio maraiya. Makoya cibũ kana ndiũ, akoywo, akarutwo nguo, akoherwo mũtĩ, akahũrwo piũ, kuonania andũ acio nĩ arakaru. Nĩ ũndũ ũrĩkũ? Mũthenya ũrĩa tũgakinya hau, bwana Kĩhumo, nĩguo kaũndũ ta kau gakehera, tondũ ta rĩu 2 billion na to icio cika nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria. Ũkarora ũkona ona nĩ nyingĩ mũno ihũthagĩra. Ta rĩu niĩ ndiũ mũndũ, ndiũĩ mũno ũhoro wa Hustler Fund ĩrakĩrĩ o kuoya 50 billion. No ũngĩhe kaunti oro ĩmwe birioni 1, ĩkũgũra equipment ciothe cia thibitarĩ, atĩ gũtirĩ mũndũ arĩthiaga na magũrũ thibitarĩ atekũhaica ngari, tũndũ ta tu priorities na kago gakĩenda. Koguo niĩ no njugire, no njuge atĩ nĩ mũhano mũru mũno makĩria, na Wanjikũ nĩwe wambaga kĩondo, nĩoe ikinya. Akorwo nĩ atongoria acio, nĩ maheo kĩndũ gĩgwĩtwo mũtugo wa gwathana. Ĩĩ. Thank you, nĩ wega mũno makĩria, na ngwendaga tũhĩtũkĩre hau nĩ tondũ hĩndĩ ya ciringi ĩgũkĩũra, no wega tũkĩmenye ĩgũkĩ. Actually, mũndũ mũrĩhi wa igoti nĩ aiguaga ũru aigua mbeca ikĩhũthĩka na njĩra ĩtakĩagĩrĩire. Ndiuga atĩ ti ndingĩrĩhaga mamirioni ma mbeca, no no ngĩruta oro korwo Wĩna itemi. Aya, rĩu kwĩna icera rĩrathio, kana icera rĩkoretwo rĩ thĩinĩ wa Mount Kenya. President kuma Saturday akoretwo arĩ mwena wa kĩrĩma na campaign, campaign ciathirire. Nĩ akoretwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia stalled project iria ciarũgamire, no mũno makĩria ndereti ĩkoretwo ya gatagatĩ ka mĩario ĩrĩa ĩragathĩkwo gatagatĩ ka thirikari na mwena wa Raila Odinga. Icera rĩa president ũrĩiyũkĩtie na njĩra hana atĩa mwena wake? Niĩ nyambe njuge nĩ campaign, woni wakwa, na nĩkĩo nyonaga president nĩ political animal, we nĩendete siasa, no ngwĩciria ha delivery nĩ aramboekera State House, ndarenda gũtinda tũkĩmuona. Ngamwĩra no twende kũmũmici ũrĩa twamicaga Kibaki. He rĩmwe Kibaki akiraga nginya tũkoria, okay, nĩ tũrona mabengi nĩ maroka haha gũtũhũkĩra rũni, no eha president witũ? Tũngĩkinya ũũ no tuone nĩ araruta wĩra. No ũndũ ũyũ ndakarĩtie ta mũtumia, ndarora mbica cia arĩa mararĩa mũcere na nyama nĩ arũme, kũmaanisha atumia na ciana twĩ mĩciĩ gũtirĩ kĩndũ tũrarĩa. Arũme nĩo methire mũng'etho, metwo marĩe mũcere na nyama. Andũ akĩrĩ mũcere na nyama nĩcio priority. Na ningĩ project ici arahingũra, ũrona arathiĩ kũhingũra handũ magekĩra mbica ya Uhuru wa Kenyatta akĩmĩhingũra. Thirikari ĩno ĩrauga gũtirĩ mbeca, no project ici kũ relaunch he bata ũrĩkũ na gũtirĩ mbia? At this time marauga tũikare twĩnyihĩtie kana tũhinge mũcibi rĩ, onao nĩ mahinge mũcibi. Koguo trip ĩno niĩ ndinona ta ĩ very relevant, tondũ tokorwo nĩ arakĩrĩtwo, andũ nĩ marakarĩte nĩ finance bill, na nĩ hĩndĩ ĩyo andũ angĩendire gũthikĩrĩria andũ rĩrĩa Kimani Kuria arĩ na public participation. No rĩu rĩ, nĩ tuge nĩ ara waste mbeca. No mĩario ĩrĩa ningĩ ndĩrona, athiĩ kũrĩa Nyanza aragia wega mũno, oka gwitũ akaria na ũrũme atĩ "Eh, tũtiramũhe mkate nusu." Niĩ ndĩmũririkanie 207 nĩwe wathing'agĩrĩria Raila aheo nĩ Kibaki kĩrĩa aheagwo. Koguo ndarĩ na moral authority ya gũtwĩra ndakũheana mkate nusu, tondũ onake nowe yapucĩire na nĩ arĩa atwĩra nginya gĩtĩ gĩa prime minister kĩarĩ gĩake. Koguo nĩ tuge atĩrĩ, nĩ makome open to ideas o ũrĩa gũgũthiĩ. Ithuĩ andũ arĩa tũtarĩhagĩrwo mbirũ citũ nĩ thirikari, arĩa tũikaraga gũkũ tũgasurvive, tũrahoya gũkorwo na thayũ, tũthiĩ na mbere gũsurvive. 2027 tũkauga atĩrĩrĩ, mũkenya agakorwo na options: arĩa mararĩ gĩtĩ-inĩ, arĩa marĩ handshake, na andũ erũ arĩa mena vision ya bũrũri ũyũ. Thank you. We woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ icera rĩa president, wakiri, mwena wa kĩrĩma ndukũ 5? Ah, bwana Kĩhumo, ngĩrora nĩ nguona atĩ kambĩini nĩ hĩndĩ mwaka ũmwe wathira, na thirikari ĩno ĩ gĩtĩ-inĩ mwaka nĩ wathira, na mwaka ti kĩndũ kĩnini. Ũngĩtara nĩ mathaa na ndagĩka cigana cithondekete mwaka, nĩ ũkuona nĩ njikaru, nĩ ngũrũ, ona ĩ hakuhĩ kumia mbuĩ. Actually, rũciũ nĩ nĩ kĩrĩa? Nĩ tarĩki 9. Ĩ hakuhĩ kumia mbuĩ. Kũringana na mũikarĩre ũrĩa ĩikarĩire gĩtĩ-inĩ, na mudi ya campaign yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthira. Slogan icio ciothe cia campaign ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩthira. We warĩ wa Azimio, we warĩ wa Kenya Kwanza, indo ũcio nĩ mũgambo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũtarĩ ho kwanja ũkiuma. Kanua ka mũtongoria wa bũrũri ũrĩa katiba yugĩte atĩ nĩwe unifying factor ya bũrũri. Koguo tiagĩrĩirwo nĩ kũigua kanua gake gakĩgweta atĩ kũrĩ acio na kũrĩ aya. Agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akiuga nĩ mũgambo ũmwe na mũgambo ũmwe, tondũ wĩkũrĩkia kuoya gĩtĩ, akorwo wĩ mũhe gĩtĩ, woya gĩtĩ kĩa bũrũri wothe, na koguo mũgambo ũcio ndũngĩkorwo ũkĩngenia. Njoke hau woiga ũhoro wa kĩrĩma. Interest ya kĩrĩma nĩ kura. Kĩrĩma gĩtithiagwo gwethwo kĩndũ kĩngĩ, kura cioneka nĩ kĩrĩma. Na rĩrĩa mũndũ ekuona atĩ kĩrĩma nĩ kĩrageria kũrora kambĩni, nĩkuo ĩreka atĩa. Koguo thirikari no wone bũrũri nĩ gũkorwo na mũtino ũmwe mũnene, atĩ mũndũ arĩkia kũingĩra gĩtĩ, wĩra wake ũrĩa mũnene nĩ kũgitĩra gĩtĩ kĩrĩkũ. Ti gũthiĩ kũrutĩra andũ atĩ thibitarĩ. Nĩ ũkũigua wĩra wa thirikari nĩ gũthondeka thibitarĩ, mũgambo nĩ thibitarĩ na kũrĩa kũngĩ. No ũngĩtuĩka wĩra waku no kũgitĩra gĩtĩ, kũgitĩra hingo ciothe ũrario gĩtĩ ino, ũcio wĩra noguo ũkarigia naguo, na Wanjikũ ndagakorwo e mũkenu. Na nĩkĩo wonaga bũrũri ũgĩtigara, tondũ wĩra wa gwetha gĩtĩ ũcio ndũkĩrĩ wĩra ũngĩgĩteithia Wanjikũ. Wanjikũ no ateithirio nĩ rĩngĩ ũke na ma policies mega. Na kĩrĩma, reke njuge, nĩ kũndũ gũkoragwo nĩ gũkoragwo na a lot of interest kuma o hĩndĩ ya mũthũngũ. Kĩrĩma nokuo mũthũngũ oka ndarandire kũndũ kũngĩ, athire o kĩrĩma. Niĩ ndimenyaga kĩrĩa kĩgucagĩrĩria andũ ũhoro wa kĩrĩma, tondũ mũthũngũ okire kĩrĩma na akĩanjia kũhũra kĩrĩma nĩgetha na kũhũthĩra kĩrĩma nĩgetha eke atĩa? Ahote gwathana. Koguo ngwĩciria mũthũngũ nĩ ekĩte ka research, akona atĩ kĩrĩma ũtangĩhota gũkĩhũthĩra na njĩra ĩrĩa yothe ũngĩhota gwĩka, ndũngĩhota gwathana. Na ndĩreciria kĩrĩma gũtirathio gwĩkwo ũndũ ũngĩ, kũrathio tu o gũcokererio nĩgetha mwaka wa 2027 kura igakorwo ningĩ igatũrwo, tondũ kĩrĩma nĩ gũkĩririkana nĩ kũrĩ kĩ nĩ kũrĩ kura nyingĩ. No njuge, njokerie mũrata wakwa atĩ nyama kũrĩo kũrĩa kĩrĩma, arũme ũgĩkũyũ nĩo marĩaga nyama, atumia marĩagwo. Koguo ndĩrona hena gathĩna. No nĩ wega kuga interest ya kĩrĩma thĩinĩ wa thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrorwo mũno, no ĩtige kũroragwo, kĩrĩma gĩtigage kũrorwo tarĩ kura, kĩonagwo nĩ andũ mena thakame na muoyo, na koguo kĩrĩa marabatara nĩ indo ta thibitarĩ, to gũkamagwo tu na kura na kura na kura. Reke njuge hakwa nĩ mũtino mũnene mũno kuona campaign ndĩrĩ yathira mwaka ũmwe, tũtigĩtie mĩaka 4 nĩgetha thirikari ĩkorwo ĩrĩ o gĩtĩ-inĩ mĩaka 4 no mĩtigaru. Na koguo tũngĩaga kwĩbanga, tũgakorererwo o tũkĩgitĩra gĩtĩ, tũkĩgitĩra gĩtĩ, na koguo Wanjikũ nake athiĩ na mbere na gũkorwo akiumia. Ndĩrona president akĩaria na authority nene mũno e mwena wa kĩrĩma. Ngwĩciria hinya wa president wĩ kĩrĩma, Justina, nĩ tondũ ta rĩu ũngĩtuĩria hĩndĩ ĩrĩa akoretwo agĩthiĩ gwathũka na kũiguaga ta kwĩna inegene, nĩ hena message arathire kũ deliver arĩ mwena wa kĩrĩma, na ngwĩciria no gĩkorwo atuĩka nĩwe kingpin. Nowe na ona ndanauga haha kingpin witũ oro rĩu nĩ William Samoei Ruto. No ruo rũrĩa rwĩho nĩ atĩ ũgĩkũyũ nĩ kũrĩ mĩtaratara na initiation processes. Ndigwĩciria nĩ arĩa athiĩ matĩna mau mothe magũkinya atĩ nĩwe kingpin witũ. Nowe kĩrĩa kĩamũkinyirie hau nĩ mbeca. Nĩkĩ o hĩndĩ nĩ athiaga harambĩ cia central cia makanitha, acoka nĩ kwarĩ na so much handout. Ambunge aitũ maigaga matiarĩ mbeca cia campaign, nĩ amabandire. Koguo werĩ nĩ ehakanĩire na mbia agĩtuĩka nĩwe kingpin. Unfortunately ndoĩ matĩna marĩa mathiagwo ma ũ kingpin. Koguo akiuga ona ithuĩ nĩ tũrathiĩ tũka dilute nginya culture itũ, tondũ na mũthĩgi rĩ, nĩwe ũkĩrĩ naguo. Kwĩna maũndũ maingĩ mara miss. No njuge nĩ greed itũ ya kwenda mbeca ĩtũkinyĩtie hau. Na rĩrĩa mũndũ wa Mount Kenya agaikara auge, "Aca, niĩ ndĩrenda kũvotĩra mũndũ," athiĩ mbunge akuga, "One man, one vote, one shilling," atagwĩtigĩra tũrarĩ haha ndereti ĩrokire ningĩ ĩrakua toko kwĩ andũ marerirwo ũraria maingĩ wa mũcomba. Nĩ wonire ũrĩa eragwo arĩa angĩ magĩkira, magĩ vote finance bill na magĩkira biũ, na nĩ marehete thĩna mũingĩ. Gwĩciria magĩkĩhũrĩrwo thimũ makĩrwo, "Nĩ niĩ ndĩrakũigire hau." Koguo niĩ nyĩre mũndũ wa Mount Kenya, wenda kiongozi wĩna hinya na mũgambo ta ũrĩa ona Kibaki arĩ naguo, tondũ ndarĩ na mũndũ wamũnyitĩte atĩ interest. Amba ũhe mũtongoria waku hinya kwaga kũmwĩtia mbeca. Inyuĩ ona nĩ inyuĩ mũkamũcapotaga matano haha, mheshimiwa nĩ ararũgama gĩtĩ kĩa MP, niĩ ndanarũgama na tũtirĩ tuona andũ maratũ support. Reke rĩu mũndũ makiuga nĩ maratũma kiongozi, nĩo matũmĩte na hinya wao, ruta 50, ruta 100, nĩgetha ũyũ athiĩ bunge ndarĩhũragĩrwo thimũ gũkirio nĩ mũndũ, tondũ interest ya mũmbunge ũyũ kana kiongozi ĩgakorwo inyuĩ andũ a kĩrĩma. Oho. Nĩ matĩna marĩkũ maya Justin aroiga ma kingpin, mũheshimiwa, nĩ tondũ no thaa ici rĩ, thaa ici no ngĩiguĩka kĩrĩma angĩkorwo ti William Ruto kana thutha wa William Ruto? Ah, bwana Kĩhumo, reke njuge kĩrĩma kuma o kĩambĩrĩrio toguo ngugĩte nĩ ũhoro wa kũharagania nĩgetha kĩharĩma gĩathĩkĩke wega, na so far interest ĩrĩa ĩho nĩ atĩ kĩrĩma gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo na bata wa ũkorwo na wendi wa gũgoka rĩngĩ atĩ gwĩtagia kura. Ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ atĩ kĩrĩma, na nĩ wega kwaragia ũhoro wa ma, politics cia Kenya nĩ ciama. Kingpin arĩa makoragwo mekuo nĩ kĩama, tondũ kĩama nĩkĩo mũgambo. Ũngĩenda kwĩyũria thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩngĩkorwo kĩna mũgambo, na mũgambo wa kĩama nĩ mũtongoria wa kĩama kĩu. Ũngiuga ta rĩu UDA nĩyo ĩkoretwo ĩkĩruru thĩinĩ wa Mount Kenya, tondũ andũ arĩa acagũre aingĩ nĩ a UDA. Nũ mũtongoria wa UDA? Na ndũkanjĩre namba 2 nĩ mũtongoria wa UDA, tondũ mũtongoria ũrĩa tũhana Kenya gwathagwo na kĩndũ gĩtagwo absolutism, atĩ ũtongoria wa mũndũ ũmwe. Nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩrigicĩria mũndũ ũcio ũmwe, agekagĩrwo ngoga arenda oigaga, maũndũ mau mothe ma mũndũ ũmwe nĩmo tũkoragwo tũgĩka atĩa, tũkĩrũmĩrĩra. So far Mount Kenya, o toguo my sister oiga, ndĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo kingpin. Kingpin ti kwĩrweragwo nĩ woyũ, andũ nĩ kuoneka onekaga. Ndũngiuga atĩ niĩ nĩ ni kingpin. Mũndũ nĩ kuoneka onekaga, ũkaigua andũ manjia kuga ũcio ũcio nĩwe kingpin waku, ũcio nĩwe mũtongoria. No tũtingiuga atĩ nĩ ng'ania atĩ nĩoka nĩerwo nĩ arũme atano haha atĩ ũyũ nĩwe kingpin witũ. Nĩ andũ mũingĩ ũkaigua na ũkamenya atĩ ũyũ ũcio ũyũ nĩwe mũtongoria, na so far tũtirĩ tũrakinya hau. Tũngĩaria kingpins, ũhoro wa kingpins thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na twaragie ũhoro wa ma, kingpins cia Kenya nĩ tribal. No ũngĩkiuga namba 1 ndakiumĩte kĩrĩma, koguo angĩkorwo nĩ kingpin na kingpins cia Kenya ikoragwo ciumĩte kabira-inĩ, ndakiumĩte thĩinĩ wa Mount Kenya, koguo ndũngĩmũ ndangĩ qualify gũkorwo e kingpin kũringana na ũrĩa rĩera rĩa politics cia Kenya ciĩkĩte atĩa. Ũngĩthiĩ mwena wa Western nĩ ũkuona kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Musalia, wathiĩ mwena wa Njaruo nĩ ũkuona. Koguo rĩu nĩ kingpins, na ũguo nĩguo kũhana. Wathiĩ mwena wa Ikamba nĩ ũgũkora Kalonzo Musyoka. Koguo kingpin ndũngĩmũ qualify atĩ na andũ atatũ ana. Niĩ ndingĩ, woni wakwa nĩ atĩ ndangĩ qualify gũkorwo e kingpin. Nĩ mũtongoria wa Kenya, no kingpin ya Mountain ndangĩka atĩa, ndangĩkorwo nĩwe ũriugaga ũrĩa Mount Kenya ĩgwĩka atĩa. Oh, yeah. Mũgambo wa Mount Kenya, kingpin wa Mount Kenya, reke njuge na ũnjĩtĩkĩrie, kuoti mayani ko wĩho mũthuri mũkũrũ ugaga atĩ mahũragwo nĩ athũngũ mũno, mathimagĩrwo raini ya kilomita 1 ya kũrĩma, koguo matindaga o mũthenya ũgatuĩka ũtarĩ ũrainamũka. Rĩu moigaga, mũthũngũ oigaga, "Kikuyu yote nakuba ũi mahĩndĩ," tondũ mũndũ wothe aroiga ũi mahĩndĩ mareka atĩa. No nĩ arĩkirie akiuga, "Kikuyu moja ikikufa, ingine natokea, ingine moja ikikufa, ingine natokea." Kuoguo nĩ twetereire kuona kingpin, na ndũgaikare, tũtietereire ihinda iraihu. Ndũngĩ wona hathiĩ hahĩngĩcana harĩa hakoimĩra ha. Koguo within a very short time ithuĩ andũ a Mount Kenya nĩ tũkwĩrorera na tuone tuge ũyũ ũyũ nĩwe mũtongoria wi wa Mount Kenya, na ngũhe hope ngwĩre within a very short time nĩ ũkuona maũndũ mau magĩthiĩ na mbere. Ĩĩ. Ona queen pin no oke. Ona queen, ona queen pin nĩ gwakĩrĩ wangũ. Tũtiga tũcokererie na nĩgetha Justina rĩngĩ tũrore ũhoro wĩgiĩ factors kana maũndũ marĩa rĩngĩ makĩroragwo nĩgetha tũngĩrora kĩ nĩgetha is it nĩ political ĩ, nĩ kana nĩ kĩ, nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora na tũrathiĩ na mbere na gũcira ciĩgiĩ maũndũ megiĩ kĩrĩma, ũteti na ũthii wa na mbere wa kĩrĩma. Nĩ icera rĩa thikũ 5 rĩrĩa president ambĩkĩte mwena wa kĩrĩma, kũrĩa agũkorwo agĩcemania nginya na atongoria matiganĩte, na kũrĩa rĩngĩ tabarĩra itiganĩte gũkorwo igĩthiĩ na mbere na kũrugũrio, iria igũkorwo igĩgĩkinyanĩrio kwa ihinda rĩa itĩna rĩake rĩa wathani. Woni waku igũrũ rĩgiĩ Marĩa mothe maragĩthiĩ na mbere mwena wa kĩrĩma no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTV Kenya, kana kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Tũrĩ oro hau no wega ngũririkanie ndĩna ciringi 300,000 na iria ngũkorwo ngĩkũnengereria tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ. Njĩra arĩ hũthũ mũno makĩria, teng'era thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa paybill number 570 3131, account name wandĩke kiugo Jaza 99, nĩgetha wĩhotanĩre 300,000. Nĩ paybill ya 570 3131, account name andĩka kiugo Jaza 99, na nĩ ngũkorwo gĩkũnengereria ciringi 300,000 tũkeinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ ikĩgera thaa 2 cia rũcinĩ. Ngwĩragwo tamerithĩtie ndarĩ atiga kũhanda. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ, Justina, rĩngĩ na nĩ gũkoretwo kwĩna discussion ĩno ya no who is who thĩinĩ wa kĩrĩma, no wĩna uge wa Agĩkũyũ thĩinĩ wa kĩrĩma, na rĩmwe andũ makarora ũhoro wĩgiĩ the seniority ya itĩ iria andũ marĩ nacio na hau ũguo ngwĩciria nĩho andũ makoretwo makiuga, then tũragĩetha ũngĩ atĩa? We have the DP, na ũgakĩigua ningĩ mwena ũngĩ tũingĩ tũkauga atĩ twĩna Ruto na tũkorĩra haha ũguo. Rĩu rĩ, tũkũmenya kana hĩndĩ ĩrĩa arĩũka rĩ, tũrĩmũmenya na njĩra ĩhana atĩa? Akamenywo na impact ĩrĩa ĩkaiguĩrwo Mount Kenya. Andũ a Mount Kenya nĩ andũ mendete honesty, na nĩkĩo wona tũthiaga kanitha na tũgakuo wana, tondũ he vision kana hope tũkoragwo tũgĩbuata. Hope itũ nĩ ĩrĩkũ? Ũmũthĩ ciana nyingĩ nĩ ciahinga thukuru, no ngĩrora mũndũ wa kĩrĩma ehinyanagĩrĩria mũno mwana wake athiĩ thukuru, ena kĩrĩgĩro mwana ũyũ wake nĩ akahota kwĩrũgamia. Thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ kwĩna hopelessness na lack of vision. Ona ciana irathoma nginya university no igacoka gĩcagi, ũkaiga nĩcio iranyua njohi, ikĩhũraga aciari, ikĩiyaga indo. Mũgĩkũyũ rĩrĩa akona atĩ mwana wakwa nĩ ndamũthomithia, onakorwo ndanandĩkwo, hena investment, hena innovation, ta maybe ma Twitter na ma Facebook mathiĩ mradi ta ũcio, ũrĩa ũkarehe maũndũ mau ma vision, ngwĩciria nĩwe ũrĩa ũgakenia hope cia mũgĩkũyũ kana mũndũ wa kĩrĩma, nĩwe agekĩrwo nĩwe kingpin, tondũ twarora andũ aya me gũkũ. Na ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũrete hope ta Riggy G, tondũ nĩ aria ũhoro wĩgiĩ macani, kahũa na iria. No araria akĩhũraga mũtu wa maciwa, nona ndarĩ genuine, tondũ ona akiuga nĩ ararũa na maũndũ mau rĩ, nĩ tũronire last week anga wiki 2 kahũa gatiendetio. What is the problem? Akiuga kwĩna cartels rĩ, nĩwe wĩna matharaita ma thirikari aremetwo gũikara na cartels aya mokĩone ũrĩa makũruta wĩra hamwe nĩkĩ? Koguo onake nĩ arafail na gũtinda akĩaria maũndũ mangĩ, gũtwĩra kuga atĩ thirikari ya handshake, thirikari ya handshake. Ndĩmaririkanie thirikari ya handshake nĩ waniangũ rĩu orĩ magũtinda ona ma CS gũcererwo, no thirikari ya handshake nĩ matige kwetha visababu. No atĩ nĩ atĩ mamenyerete gũceragĩrwo thirikari-inĩ wengi. No matakĩrĩ kuo, atakĩrĩ ho mandĩkĩtwo. Nĩ mamenye atĩrĩrĩ, ma take responsibility. Hope yao rĩrĩa mũndũ okĩra gũthiĩ kũhũra kura akaiga atĩ twahe Ruto tondũ nĩ atecagwo nĩ Uhuru, tondũ nĩguo maugire yellow fever. Ruto ũyũ na Rigathi wa Gachagua nĩkĩ maramekĩra towards hope yao? Nĩkĩ maramekĩra towards health, onakorwo nĩ ya governors? Nĩkĩ maramekĩra towards food security? Nona tondũ rĩu rĩ, rĩu nĩ kũraurĩte na twĩna irio waru na minji na raithi mũno, no menye rĩu ningĩ nĩ kũmũ kamũra, ningĩ tũkona season ingĩ hena irio ikũrĩra mĩgũnda-inĩ, tondũ nĩona gũtikĩrĩ mbura. No ũrokire nginya na damu, tũkona damu ĩno rĩ, nĩ ĩreka irrigation, andũ nĩ maranyua maĩ wa mũco. Matige kuga atĩ Ruiru nĩ supplyaga Nairobi maĩ no matinyuaga. Koguo ũrĩa ũgoka aga satisfy vision ya mũgĩkũyũ na hope, ũcio nĩwe ũgatuĩka kingpin. Oho. Twĩna ũrĩa wa kerĩ, the second senior deputy president, na hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ kingpin, wakiri, nĩ kũira tũraira kũhũthia tũrahũthia kana nĩkĩ? Mwana Kahumo, Kĩhumo, kiugo senior, ona ithuĩ nĩ tũkoragwo na kĩndũ twĩtaga senior counsel thĩinĩ wa profession itũ ya wakiri, na kiugo senior kĩendaga kũhũthĩrwo sparing rĩ, ũgakĩhũthĩra ũmenyereire mũno, tondũ acquisition ya kiugo senior nĩ kĩndũ gĩtagwo natural. Ĩ nĩ ũranyita? Ta rĩu gwitũ kwa legal profession nĩ gũkorwo ũikarĩte kũu na ũgakorwo for a long, long time nĩ ũrutĩire andũ wĩra thĩinĩ wa profession ĩyo, ũkakwaya kĩndũ gĩtagwo seniority. No ndũngĩrutwo na hau wĩrwo nĩwe senior. Ona ũngĩnduta ũndware gatĩ ka karĩa ga kũrĩa kwa Law Society harĩa rũgongo, ndingĩkorwo ndĩ senior, tondũ ũcio nĩ ũndũ ũkoragwo wakwaĩtwo na karũgano gakwa. Koguo mũndũ, nĩkĩo tugaga mũndũ nĩ rũgano. Na ona tũkĩrora number two, nĩ kũdipendaga na wĩ hau nĩkĩ. Gwĩ kĩhiko gĩtagwo marriage of convenience, kĩhiko reke tũhikanie nĩgetha tondũ we ũkĩrĩ mũtumia na ndĩ mũthuri, twĩke atĩa tũgĩika, no ti kĩhikanio gĩa gũkorwo nĩ atĩ mũthiĩte mũgethana na njĩra njega. Icio ta rĩu iria ciĩtagwo rũraya ciĩtagwo sham marriage. No ũhikie mũndũ nĩgetha ũheo citizenship, no mũcoke mũtigane warĩkia kũheo kĩ. Rĩu reke njuge, ũngĩenda kũthoma karũgano ka andũ, rora kĩrĩa gĩatũmire moke hamwe, nĩ ũkũmenya kana ĩyo nĩ natural. Na kaingĩ Kenya deputy na president magĩũka hamwe mokaga nĩgetha methe gĩtĩ. Kĩarĩkia kuoneka, marriage ĩyo ĩkanjia gwĩka atĩa? Ĩkanjia kũharagana. Ndioiga nĩ kũharagana, no ũcio nĩ ũndũ ũngĩhanĩka, tondũ wanahanĩka. Gũtirĩ president wanarigia na deputy wake, tondũ kĩhiko mwarĩkia kũhikania, mwarĩkia ona ũcio wĩkuo rĩu, the current president, matiakĩrĩ o hamwe, matiacokire makĩ divorce gũtaneka atĩa. Tondũ marriage nĩ kĩrĩa gĩatũmĩte mahikanie nĩ gĩathira rĩu. Koguo ona ĩno ndirĩ mũtabiri, no ĩke atĩa? There is a possibility ndĩgakorwo ĩkĩ rĩu. Koguo ũhoro wa seniority, kũrĩ na andũ aingĩ mũno senior, ũguo ndatarĩria hau mbere, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marutĩire Kenyans wĩra na Kenyans mageka atĩa, na nĩ raithi mũno ũigue makiuga ũyũ ona oimĩte nja ya kĩ ya kĩhingo kĩrĩa. Koguo tũtingiuga naturally. Na ningĩ ũrĩa gĩtĩ kĩu gĩikarĩirwo nĩ gũgũkwĩra kana nĩ stable. Ũngĩkorwo gĩtĩ kĩna magũrũ kĩo nĩ magũrũ matatũ na kĩna merĩ, mũndũ ũcio ndũngĩ expect aikarĩre ihinda iraihu. Na ndĩrageria kuga siasa cia Kenya ndũngĩcithaka ũtarĩ mũtongoria wa kĩama. That is the truth of the ma. Na ũngĩrora rĩu thĩinĩ wa Kenya Kwanza, gũtirĩ mũndũ umĩte Mount Kenya wĩ kĩama gĩake handũ thĩinĩ wa UD, wa ũhoro ũrĩkũ. No rĩu ũngĩrora mũndũ ta Mudavadi, ũcio nĩ mũndũ very strong. Ũngĩrora mũndũ ta Wetangula, ũcio nĩ mũndũ very strong. Ũngĩrora Amason Kingi, ũcio nĩ mũndũ. Ũngĩrora Kalonzo Musyoka, ũcio nĩ mũndũ strong. No Mount Kenya, ona thĩinĩ wa thirikari yo nyene gũtirĩ mũndũ ũngĩgamba oige nĩ niĩ. Na ũngĩikio nja, ũngĩkinyangwo nja, nĩ ngũririkana 2000 and, 2007 Kibaki nĩ endaga kũrũgama na NARC, no mũtongoria wayo arĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngiru. Ngiru nĩ aikarĩire kĩama na mũtongoria akĩremwo nĩ kũrũgama na kĩ na kĩama kĩu. Koguo rĩu ũhoro wa kĩama wanjia gũthaka, ũngĩenda gũthaka politics cia bũrũri wa Kenya wega, no nginya wĩhande wega na kĩama, tondũ kĩama nĩkĩo mũgambo wa kugaga ũrĩa ũrenda gwĩkĩra andũ a Kenya. Ndĩraigua ta tũhana ciana itakĩrĩ na mũciari, nĩ tondũ ndaikia ritho thĩinĩ wa kĩrĩma na ndĩrona nokuo twĩna upungufu wa kĩndũ kĩretwo ciama, nĩ tondũ kĩrĩa kĩrarĩ kuo Jubilee kĩagagĩte ta maĩ makĩrĩ irũtũ-inĩ, na tũtiramenya kĩ moko-inĩ mao. Na kũringana na ũrĩa wakiri aroiga nĩ atĩ kĩama nĩkĩo mũgambo wa andũ. Koguo nĩ kuga we are at masses cia arĩa mena ciama, tũtingĩhota ithuĩ rĩu kwanĩrĩra nĩ tondũ nĩ tũrĩ ohe. Na tũtingĩaria ta rĩu ndanauga rĩngĩ atĩ nĩ tũkoragwo twĩ very petty gũkũ Mount Kenya, atĩa atĩ no ũthiĩ ta mũcemanio ũcio kũrarĩo mũcere na nyama, mũndũ ũyũ ũyũ arĩ wa Azimio hakuhĩ no mũgongo ũkĩingatwo kũu. Tondũ marauga we ndwarĩ ho. No ndirikanagia mũndũ wa Mount Kenya atĩrĩrĩ, Mudavadi na Wetangula makampeinaga me ngari-inĩ ĩmwe, o mũndũ okire na kĩama gĩake na matianyararanaga. No gũkũ gwitũ, ĩ ũyũ nĩ wa Azimio, ũyũ nĩ wako, koguo tũtiendanĩte. Tũngĩanjia gwĩciria atĩrĩrĩ, ciama ici itikaninanĩra nyeki, the more you are the better, atĩ tũkĩtwo na negotiation, o ũrĩa Wetangula na Mudavadi marũgamaga, makarũgama hau mokaiga atĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ andũ a Mount Kenya. No thĩna ũcio ũkoragwo nĩ pettiness citũ. Na nĩwona ningĩ Jubilee ũrĩa ĩrathire thima, maraugire matikũingĩra Kenya Kwanza. Ngakĩona maybe nĩ indicator he mũndũ maybe ũraugire mũtikaingĩre, in case ndirisha gũkũ mĩrango ĩhingwo rĩ, tũkarũgĩra Jubilee. No andũ nĩ metĩkĩre ciama nĩ njega, no ciũke i nyingĩ ciama, tũgakoragwo na coalition agreements. No nĩ tũtige pettiness ĩyo atĩ ũyũ nĩ wa Azimio ndakarĩ. Hapana, nĩke tũrĩ ithuothe tondũ nĩ citũ, na tũkaririkanaga onakorwo tũtirĩ mwena ũmwe wa siasa, interest ya mũndũ wa kĩrĩma nĩ ĩmwe, atĩ twokĩra twaharĩria ciana ciathiĩ thukuru, tũgakorwo na vision atĩ ciana ici nĩ ikahota kwĩrũgamĩrĩra. Maya mangĩ rĩ, no siasa, but the most important vision itũ nĩ ĩrakinyanĩra. Oho. Wakiri, nĩ kĩrona kĩrendeka thĩinĩ wa kĩrĩma, interest ya kĩrĩma nĩ irĩkũ, na nĩ kĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩaddresswo nĩ president thaa ici ena icera Kũrĩa mwena wa kĩrĩma kĩrĩa agĩrĩirwo ahe ambunge aitũ arĩa magĩthurĩtwo arĩa mamũrigicĩirie. Nĩ maũndũ marĩkũ maya ũraigua matiagĩrĩirwo kwaga kũ present kwĩ president akorwo akĩmahingĩria? Bwana Kĩhumo, mbere ya nginyĩte hau, reke njuge ciama thĩinĩ wa o toguo tũkuĩte hau mbere nĩcio cikoragwo i mũgambo wa atongoria, na one of the conditions ĩrĩa yakoragwo ĩho nĩ atĩ ũkĩingĩra thĩinĩ wa coalition, na mũno makĩria ya Kenya Kwanza, wambe na umĩte Mount Kenya, wambe ũnine kĩama gĩaku nigetha wĩtĩkĩrĩke kũndũ kũrĩkũ. No ũkiuma kũndũ kũrĩa kũngĩ weragwo kĩama ũke na ũke na kĩama. Koguo ĩyo nĩ yakoragwo ĩ threat, ĩ threat, na nĩ kuonania Mount Kenya nĩ gũkoragwo na hinya wĩho wĩhithĩte. Ona ũngĩrora presidential candidates cia arĩa marũgamĩte othe thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩhĩtũku, gũtirĩ kĩ either warĩ presidential candidate kana warĩ deputy umĩte Mount Kenya, kuonania the impact ya kũndũ kũrĩkũ Mount Kenya ĩngĩbanga na yuge nĩ ĩkũhota, nĩ ĩrĩkoragwo ĩkĩarĩrĩria macirahi mayo, no ĩkoragwo ĩna impact thĩinĩ wa ciaca cia Kenya. Na reke njuge andũ no marebanga o toguo tũkugĩte, Kikuyu moja akikufa mwingine anatoke. Noguo rĩu ũrona kũhana mũno makĩria Mount Kenya gũtarĩ na direction ĩrerĩkana nĩyo ĩno tũkũrũmĩrĩra, nĩ advantage harĩ andũ angĩ, tondũ rĩu matiraigua mena threat ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩ ĩkuo nene mũno makĩria. No andũ no marakĩbanga na very soon and not very, very soon, no andũ nĩ ũkuona andũ mareka atĩa, na ti mahĩtia andũ kwĩbanga. Mũtirarehe ũkabira, mũtirarehe kĩ, no nĩ interest cianyu mũreka atĩa, mũrarora. Ũguo nĩguo kũmbĩtwo nĩgetha na inyuĩ mũtigakĩhinyĩrĩrio. Koguo andũ no marebanga na no ndeciria no gũkiumĩra mũtongoria kuma Mount Kenya. Na ihenya, nĩ maũndũ matarĩkũ ũrafeel nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩpresentwo kwĩ president? Well, maũndũ marĩa mangĩ ndeciria mangĩ present, first of all, ndingĩ advocate atĩ mũndũ athiage o matũra kũpresenterwo rĩrĩa kwĩna system njega mũno cia gũ communicate. One State House no, angĩbatara information kuma Mount Kenya, reke njuge nĩ ĩyo nĩ campaign tool ya gũthiĩ Mount Kenya kũgeria gũcool. No in terms of development, icio no ciũkire na njĩra ĩngĩ atĩ andũ tondũ andũ ma present ma present onakorwo nĩ o kũrĩa rĩ nginya State House. No rĩu kũrĩa nĩ gũthiĩ kũ appease andũ a Mount Kenya, ona inyuĩ nĩ njũkaga maũndũ manyu presentĩra haha, no ti kuga nĩ system gũtakĩrĩ ya kũ present maũndũ marĩkũ. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa tugaga nĩ politics, nĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ ĩhana drama, kĩndũ ta concept. Really you are not nĩ drama ũreka atĩa. No ũngĩbatara president angĩbatara kũmenya mabataro ma ona ti kuga ndamoĩ, angĩbatara kũmenya mabataro ma Mount Kenya, ngwĩciria ndona ndangĩnina ndagĩka 3 o harĩa angĩkorwo arĩ. Ndekũbatara gũthiĩ kũrĩa kũrĩa nyama kũrĩanĩra nyama na andũ a Mount Kenya. Kinyongere hanini, one man, one vote, one shilling, tondũ nĩ ũrona Rũirũ andũ marakua nĩ basarĩ ya 500 mũciari hĩndĩ ĩrĩa twerirwo, no aya angĩ maheagwo basarĩ cia 50,000, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ aingĩ rĩ, nĩ tuone equitable distribution of resources, nĩgetha at least mũndũ one enyewe nĩ ndĩrakenera gũkorwo ndĩ bũrũri ũyũ. Koguo ĩyo nĩ number one. No ndiũĩ, nĩ njũĩ matingĩhota kwaria ũhoro ũcio, na nĩ njũĩ nĩ marakena nĩ tũrarĩrĩria ũhoro ũcio, tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ mwena wa thirikari. Tũkũmera tũrenda one man, one vote, one shilling, nĩgetha mũndũ akĩrĩma atige kũigua ta arahinyĩrĩrĩka. Aya, nĩ ũkuona gũthiĩ wa president tarĩ njĩra ĩmwe ya kwaga gũte touch na ground, tondũ thĩinĩ wa former president atuĩkire atĩrĩrĩ, retired president nĩ agire gũthiĩ kũrĩ andũ mũno ĩ Uhuru, na nĩkĩo rĩngĩ ateire touch na ground ũrĩa gũkĩrĩ ũrĩa gũgĩthiaga, tondũ ũyũ ndũĩ no akĩone, "Ah, niĩ mũrenda njikare State House ndĩkĩmenyaga matũra-inĩ kũrathiĩ atĩa?" No na e hinya, tondũ angĩkorwo anjirie campaign 2018 na no araciĩka, ona mũndũ ũyũ e hinya. No njuge atĩrĩrĩ, maybe mũkenya nake tũtimenyaga. Nĩ gũthiĩ kũririkania andũ. Ngwĩciria ithuĩ a Kenya tũtimenyaga what we want. Ririkana Kibaki aingĩra 202, ciana nyingĩ igĩthiĩ thukuru, mabengi, andũ makĩgũra ngari hĩndĩ ĩyo, nginya unsecured loans icio ciokire, na andũ nĩ mogaga hĩndĩ ĩyo ya Kibaki kwarĩ kwega. No 205 ĩgĩkinya referendum, ningĩ nĩ atete touch. Rĩu ndigagwo andũ mendaga atĩa? Ũrenda mũndũ ũra deliver na akorwo ground. Rĩu ningĩ nake Uhuru rĩ, He hĩndĩ aragĩikarire, no nĩ tũrona miradi ĩgĩthiĩ through. Ona he kũndũ aronagwo mĩgũnda kĩrĩa ma forest nĩ athiĩte na ndarĩ na andũ acio atĩ mũngĩkĩ. Maybe nake his own wisdom warĩ, ndirenda kũhũthĩra logistics nyingĩ ndinde ngĩta andũ hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩna COVID. Rĩu ningĩ ũyũ nĩ athiĩ na no tũrauga tũtirenda. Koguo I think ta voter twagĩrĩirwo kũ understand campaign actually ĩkoragwo 3 months to the election. Hiyo nĩguo IEBC makoragwo madeclarĩte. Gũkũ kũngĩ ĩkoragwo ĩ popularizing, okorwo nĩ kĩama kĩerũ nĩ popularization, no 3 months to the election nĩguo IEBC yatangatha that aya nĩo candidates. Koguo nĩ ithuĩ nĩ tũtue itua ta mũkenya, tũrenda mũndũ ũratinda siasa-inĩ ka tũrenda mũndũ ũrathiĩ delivery? Tondũ tũngĩrora 3 months icio campaign rĩ, basi nacio the next 5 years nĩ cia delivery. Ũyũ agĩũka the last maybe one year akauga atĩrĩ, njĩkĩte ũũ, njĩkĩte ũũ, njĩkĩte ũũ. No nĩwona rĩu kũratuĩka atĩ aga kumĩra, ground nĩ ya shift na ĩra shift yake ndũreke deliver, tũkoranagia ciũria hĩndĩ ĩyo. Koguo nĩ ithuĩ voter, we need to decide tũrenda campaign aka tũrenda performer. Oho. Ĩra nĩ njĩra ya kwa farm tondũ atĩ hau kabere andũ maroiga atĩrĩrĩ, Ruto nĩ atete touch na ground, atĩ andũ maroiga ĩ niĩ anga ũguo tiguo ndeciragia, no ĩrarĩ the way of a farming. Bwana Kĩhumo, wĩra wa mũndũ ona waku we nĩ defined. Woka gũkũ rũcinĩ wĩ wĩra ũrĩa ũhetwo. Hena tofauti ya President Ruto ihinda rĩrĩ na hĩndĩ ĩrĩa ethaga kura. Hĩndĩ ĩrĩa ethaga kura nĩ angĩakorirwo na touch ya ground, no rĩu wĩra ũrĩa wake, ona ũngĩthiĩ katiba-inĩ ya Kenya, hatirĩ handũ erĩtwo a keep touch na ground. Erĩtwo a keep touch tu na ground na ciĩko, nĩgetha atigĩrĩre ndawa nĩ i thibitarĩ kũu Karatina. Ĩ nĩ ũranyita, korwo gũthiĩ gwake nĩ kũratũmire ndawa kũgĩe Karatina rĩ, andũ magathiĩ magakora kwĩna macini cia kũmathima cancer iria iramoraga rĩ, no makorwo magĩkena mũno makĩria gũkĩra makĩmuona, tondũ muona kuona mũndũ kĩga atĩ kĩrũgamo gũtingĩgũteithia, no ũrainũka ũkara na ngwĩciria niĩ no njũrie atongoria maiguagĩre andũ a Kenya tha, magakoragwo makĩmera ũhoro wa ma, matige kũmehithagĩra. Ũgekaga ũndũ atĩ nĩgetha wendwo, handũ ha wĩkage ũndũ nĩgetha andũ meke atĩa, mateithĩke. Reke tũrutage wĩra tũtegũtinda tũkiuga atĩ nĩ twĩna touch na ground. Ta rĩu ũngĩrora ũguo, my sister oiga ũhoro wa Kĩbakĩ. Kĩbakĩ aingĩra gĩtĩ-inĩ ndarĩ mũndũ oririe ciũria. Ona ndigwĩciria no gũtarĩke maita marĩa athire nja. Anjĩrĩirie kũhutia batoni, akona haha communication Kenya nĩ hatirĩ, reke njĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo boda boda, ĩkĩanjĩrĩria gũspark economy. Mũtumia ũretũraga na kũrĩa gĩcagi akĩanjĩrĩra kũhota kũruta tũthũkũma twake na kũrĩa na njĩra hũthũ. Ũcio nĩguo bata wa mũtongoria. Reke tugage ona atongoria arĩa mekuo na tũgĩthomaga matiririkanagwo nĩ ũrĩa maikarĩire itĩ ciao wega, maririkanagwo nĩ ciĩko iria mekĩire andũ ao na njĩra nje, ũrĩa mahorire gũkũra andũ ũkombo-inĩ wa thĩna. Na nĩ wega tũkorwo twĩ honest na euphoria ĩno ya kugaga atĩ ndĩrenda gĩtĩ, ndĩrenda gĩtĩ, tondũ nĩyo yatũingĩrire mũno makĩria. Ĩ ũkonaga nginya gĩtĩ gĩakagĩrĩrwo ngoga maũndũ maingĩ. Reke twĩtĩage na gũkoragwo atĩ nĩ tũrateithia andũ a Kenya, na tũtingĩremwo nĩ kũmateithia. President angĩremwo nĩ kũmateithia, angĩhota gũikara kũrĩa State House. Niĩ wa mbere nĩ ndikoragwo ngĩkenio mũno ngĩona convoy ya ngari ciĩ barabara. Nĩ menyaga wabici nĩ kũhingwo ihinge hĩndĩ ĩyo, wĩra ndũreka atĩa. In fact, ũngĩona cabinet ĩhingĩirwo handũ ĩkĩrĩa makĩrĩa nyama, ngwĩciria ũkamenyaga wabici ĩyo nĩ hinge mũthenya ũrĩkũ, nakuo gũtirĩ wĩra ũrathiĩ na mbere. Niĩ no ngene mũno makĩria ingĩaga president na maminista make ndĩmage mĩeri 3, nĩ ngũmenya andũ acio nĩ mathire makĩhitha na wĩra nĩ ũgwĩka atĩa, wĩra nĩ ũrarutwo. Kũrĩ andũ moragia atĩrĩrĩ, anga andũ othe matiganagĩra Justina hĩndĩ ĩrĩa Ruto arathiĩ na gũkũ Western, gũkũ Nyanza, andũ maroigaga nĩ atũtiganĩirie. Rĩu rĩ, thaa ici nĩ okĩte kĩrĩma, andũ moigaga atĩ oka kĩrĩma rĩ, okaga mahoya. Rĩu andũ maroigaga rĩu tũtikwenda mahoya, rĩu maraigua atĩ tũtinamũrehera mahoya, rĩu tware nginya tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Na ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩgathĩkwo gatagatĩ ka opposition na thirikari, nĩ ũndũ ũngĩ wa marĩa maratũmire Ruto oneke ta ahiũka gũthiĩ mwena wa kĩrĩma, nĩgetha akorwo akĩ-affirm na agĩkorwo akĩrũgama na atĩ gũtirĩ na thirikari irakĩgayanwo, no mĩario ĩno ĩngĩ ya kawaida. Nĩ ma, tondũ nĩ kũratuĩkĩte kwĩna discontent atĩ Nginya andũ a Mount Kenya nĩ maracamanĩtie kuga matirenda handshake. Ngwĩciria aragi andũ marakĩmũria thiĩ ũkakĩre andũ a Mount Kenya gũtirĩ handshake. No niĩ ngera andũ a Mount Kenya, rĩmwe you need to be flexible in life. Maũndũ mangĩ nĩ beyond your control, tondũ rĩrĩ, andũ aya nĩ moaine, manakorwo me ODM hamwe, manarũĩrĩra nginya handshake ya 207. Koguo we ũkiuga atĩ ndakaheo kana aheo rĩ, njugaga mbeca icio ona akũheo kana gaturwa kau, we ndũngĩaheo ona ndũngĩakinyĩrwo. Ithuĩ bata witũ nĩ atĩ gũkorwo na peace, tondũ maandamano maya nĩ mara affect nginya bũrũri. Ona we mwenyewe ũgĩthiĩ nĩ ũretigĩra kana nĩ ũkũhũrwo kana ngari yaku ĩbunjwo gĩcicio, na ũmenye insurance ndĩrĩhaga. Koguo nĩ tuge atĩrĩrĩ, nĩgetha ũhoro ũyũ, tondũ nĩ wagĩũkire rĩ, na no gũkehera andũ aya, tondũ with time no makehera na gũgoka new breed of people rĩ, nĩ meke ũrĩa magwĩka. For now tũkorwo na peace and tranquility. No njuge ũndũ ũngĩ, niĩ ndĩra support leader of opposition, tondũ ũngĩrora UK gũkoragwo na Rishi Sunak wa Conservative na Keir Starmer wa Labour. Reke ona ũyũ leader of opposition, na ndiraiga atĩ Raila Amolo Odinga, ona niĩ no ngorwo hau, nĩ gũkorwo na institution atĩ mũndũ ũyũ nĩ akũhota kwarĩria handũ harĩa mareka research cia policies, nĩgetha makoranagia ciũria. Niĩ ndirikanaga mbunge yarĩ na mũtumia yetagwo shadow cabinet, arĩ anga cabinet wa education, Ruth Oniango. Ruth Oniango aya, thirikari ĩkiuga Ruth nĩ aragia ũũ, ũkona andũ aya nĩ maresearchĩte wega na matiroka kwarĩrĩria andũ-inĩ atĩ kĩng'ang'a-inĩ kana mathiko-inĩ, mara debate mbunge-inĩ na maka agree. Na njuge thĩna ũyũ wa affect nginya wa campaign, ũra affect nginya committees. Last week petitions committee nĩ ĩradisbandirwo tondũ all those members matiarĩ kuo, matithiĩte. Nginya Wetangula, speaker, ara complain, arauga nginya government sponsored bills itirahota kũhĩtũkio through the petitions committee. Nĩkĩ tũrauga woria mũmbunge arauga atĩrĩrĩ, niĩ ngũthiĩ gũikara committee nde ground. Rĩu nona kwĩna obsession atĩ ground, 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 no ũyũ ground ũkariganĩrwo nĩ about delivery. Ningĩ politicians thrive na ignorance itũ na ũrimũ witũ. Politicians marora makuga atĩrĩ, magũtinda magĩkũhenia ground, no tũtirĩ twamachua tũkamenya campaign ciathira, rĩu tũingĩraga delivery. Nĩkĩo andũ maugire atĩrĩrĩ, reke tũhe Sonko nĩ akũruta Kidero, tũkĩriganĩrwo delivery. Koguo nĩ ithuĩ mũkenya tũhingũre maitho, tũtige gwĩcirĩrio. Angĩkorwo njugaga cũcũ ena thimũ ya digital rĩ, ũraga gwĩciria gĩciaca nĩkĩ? Thank you. Reke tũmĩtuĩkĩrie na nĩgetha tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩno na maũndũ marĩa tũrakĩigua magũkorwo both sides nĩ mareganĩte na handshake. William Ruto oigĩte oi Karotho wa mbiri, nake mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nake nĩ arauga niĩ nĩ wamwĩra ndĩrenda thirikari. Na rĩu rĩ, mĩario ĩno rĩ, tũratanya ĩkorwo ĩgĩtwarithio na njĩra ĩhana atĩa? Tũraigua angĩ makiuga kũrĩa Bomas ĩkĩrwo live nĩgetha ithuothe tuone kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na mũthia wa ũhoro, ndeto ĩno yothe tũgũkorwo tũteithĩkĩte nakĩ. Koguo tũkĩinĩkĩrĩria kana tũgĩikĩria na nĩgetha tũcokererie, no wega ngũririkanie ngĩũka ndĩna 300,000 nĩ ngũkũne kũhĩtũkĩra 570 31 31. Ndũgathiĩ kũraihu, njũke na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya gũgũikara atĩa. Nĩ 570 31 31, account nĩ mwarĩge kiugo Jaza 99, nĩgetha njũke na 300,000 thimũ-inĩ yaku, 570 31 31. Mũhotani witũ wa kerĩ tũgĩcokereria ndagĩka 5 ciũkĩte. Ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Enough is enough. I have had it with these snakes on this. Yeah, that's right. You better walk away. King Kong ain't got on me. There is an easier way to control your kids' viewing. Just press the OK button on your remote, scroll to settings, select parental control followed by PG settings, enter the code 1234 and personalize to your liking. You can choose what program ratings you'd like blocked and can even block entire channels should you wish. Lastly, change your PIN code to secure access. DSTV. We do the work no matter what they're watching on. So you don't have to. Umuthi ndi mwena wa Laikipia na twaheana makiria ya nyumba iria tuga household 550, 550, tukiteithia andu aria matakoretwo mena irio. Thaa ici ndi mwena wa Kurum, guku ni Laikipia North, kuria tukuheana makiria ya mĩciĩ 700 irio. Twĩ haha nĩ ũndũ wa loto. Rĩrĩa tũgũkwĩra ũthake loto, tũkwĩraga 25% kana gĩcunjĩ kĩa 25 ĩthiaga gũteithia akenya arĩa maremereirwo nĩ maũndũ ta arĩa mateng'eraga na maũndũ ta macio. Twĩ haha kuonania ũguo nĩguo twĩkaga. Thank you for your help. Together, We are changing lives. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, oh, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Eh, kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji, ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya, kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Ah, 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 Moyo wake unanyonywa. Wayayai, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi is proud. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Eh, mavirenya kibisa. Aberu chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema ai, hey, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ngatho cia mwanya, thengiũ nĩ twacokereria tũrathiĩ na mbere na gũgĩcira na tugakwaranĩria nĩ kwenda no tũgũgĩtua cira. Twĩna Justina wa maĩ na tũrĩ na wakiri Gĩcuke wa Ribathĩ thĩinĩ wa studio citũ, tũgĩthiĩ na mbere na gũcira ciĩgiĩ nyũmba ciĩragwo cia mũciĩ ticomo. Tũkorwo tũgĩkĩũrania tũikarĩte atĩa, nĩ tondũ kagutu ka mũciĩ nguona ta kahakirwo mũgeni tene ũguo, na kwĩ ndaiguaga anga kĩ kĩa mwene mũciĩ gĩtuthũkagio nĩ gacogoma ka mwene mũciĩ. O thaa ici nĩ gakĩthũkirio, ndiũĩ tũgũgĩka. Ngwĩciria tũkĩrĩ ona wĩra wa kũruta nĩgetha tũgĩcoke magomano-inĩ ma njĩra. Wakiri, na nĩ ngũcokereria na nĩgetha ngorwo ngĩnengera na mbeca ndagĩka itarĩ kũraihu kũjokera 570 31 31, koguo nĩ ngũnengera na mbeca ndiriganĩirwo. Wakiri, tũgĩtiriha nĩ ngwenda tũmũrĩke ndeto ĩno ya mĩario ĩno ĩragĩthiĩ na mbere na ĩtumuthũrĩte warĩ mwarĩ, na nĩ ĩmwe ya iria itũmĩte na gũtirĩ handũ president araria ka kwarĩrĩria ndeto ĩyo na gũkiuga mũthuri ũyũ nĩ agũthiĩ bondo. No mbere ya ũgĩthiĩ bondo, mĩena ĩrĩ nĩ yugĩte tũtirenda kĩndũ gĩgwĩtwo handshake, na mĩario ĩyo nĩ ĩragĩtanywo kwambĩrĩria rũciũ. Kalonzo na Ichung'wa, nĩ maũndũ marĩkũ tũratanya? Nĩ mĩario ĩngĩkĩrwo open-inĩ ĩna watho oro wothe ũramĩtongoria ĩ? Wa mbere, bwana Kĩhumo, reke njuge ũhoro wa mĩario na handshake. Ndaigua andũ makĩgweta ũhoro wa handshake, kũgeithania, ngaigua Ruto ndarenda kũgeithia mũndũ ũgwĩtwo Raila, nake Raila akũiga ndangĩenda, ndaiguire akiuga ndangĩenda kũgeithia guoko kwa mũtongoria kwĩna gĩko. Rĩu ndarigwo, na andũ acio erĩ nĩ Africans, nĩ andũ airũ, na nĩ ũkũririkana mũno kĩambĩrĩria na mũtũrĩre wa mũndũ mũirũ nĩ ngeithi. Ona gwĩ kwega gwĩ kũru, wamba ũkageithia mũndũ ũgacoka ũkamwĩra na ũkĩmenya gwitũ rĩ kũhana kũhana. Koguo rĩrĩa ũkũigua andũ makiuga ngeithi matikũgeithania, ũkamenya he kaũndũ kareka atĩa, tondũ ngeithi nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa gũka andũ me hamwe na kuonania andũ na wendi mwega. No reke njuge nĩ ndaigua kwĩ mĩario ĩrarĩrĩrio ya gũtuĩka atĩ aya makoiga nĩ marenda ABC, ũhoro wa ithurano ciarĩrĩrio, ũhoro wa cost of living, mũtũnga ngarama ya mũtũrĩre, nake ũngĩ nake agoka na maũndũ mangĩ. No ndireciria he kĩndũ gĩtagwo honesty. Andũ acio erĩ nĩ gwĩkũana marekũana, kana mĩrengo ĩyo yerĩ nĩ gwĩkũana ĩkoretwo ĩgĩkũana. Na ũngĩrora ciaca cia Kenya ikoretwo na gĩthũngũ arĩa tugaga nĩ ũhoro wa deceit, betrayal and blackmail. Tũkoragwo tũkĩhithanĩra, ti ũrĩa mũingagĩra kĩharo kũhũra mũbira, nĩ ũhoro wa kũrora kũgũrũ gwaku gũikarĩte atĩa, ngagũtega ũkagũa. Koguo ti mĩario ĩngĩkorwo ĩ honest hakwa niĩ mwenyewe, na njuge onakorwo kũrĩ ikundi ciĩrĩtwo igũthi kuga ũrĩa Raila aroiga. Tondũ itũmĩtwo nĩ Raila, icio ingĩ nacio itũmĩtwo nĩ mũtongoria ũyũ wa bũrũri. Koguo o ũguo ũraigua ũigua makiuga acio atongoria rĩ, noguo mĩario ĩgũkorwo ĩha na ndĩkorwo na marĩkĩrĩria ma kuga atĩ twerana ũũ. No ngorwo hihi ngĩkena mũno makĩria korwo hihi nĩ mĩario ĩngĩkorwo ĩgĩteithia bũrũri, na ndirona ta he ta harĩ na moimĩrĩra mega mũno, honest, ndĩgũkorwo ĩho, tondũ ta rĩu ũngĩrora one of the demands cia Azimio nĩ atĩ ũhoro wa ithurano generally ũrorwo, wĩkwo kĩndũ gĩtagwo auditing, nĩgetha kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo feedback. Feedback nĩyo ĩteithagĩrĩria andũ kũmenya kũrĩa kũrahĩngĩcanĩte, ũrĩa kwĩgwĩka atĩ kũrĩa tũgũthondeka, nĩgetha 2027 tũkaingĩra ithurano-inĩ na njĩra njega, gũtagakorwo na ngũhĩa. Koguo ndĩreciria nĩ gũgũkorwo na moimĩrĩra, tondũ no onakorwo nĩ gũgũkorwo na mĩario ĩrĩkorwo ĩkĩario kwĩ thimũ igũkorwo ciĩho direct, atĩ ũrĩkoragwo ũgĩthikĩrĩria ũrĩa ũyũ ũrerwo nĩgetha uge. Koguo ndĩreciria he mĩario ĩgũkorwo ĩho, honest. Oh. Aya, thank you. Tũgĩcokereria na ndeto oro ĩyo, Justin, ha, na nyambe nengerane mbeca, ke nyambe nengere mũhotani witũ wa ikereka rĩake arĩ mbia, na nĩgetha tũge tũtirihe na nĩ kũhĩtũkĩra 570 31 31, reka kiugo jaza 49 nĩgetha ngũnengererie ciringi 300,000. Mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ, hihi egwĩtwo atĩa? Mũhotani wakwa wa ikera retwo Arĩthi Njoki, namba yake yambie na kĩbũgũ gĩa 12, ĩrigĩtie na kĩbũgũ kĩa 45. Njoki, Njoki. Eh? Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kayore. Oh, nĩ atĩa wĩkaga Kayore? Ndutaga wĩra wa kũhũra nguo. Oh, wĩikaraga kũu na andũ aku? Ĩĩ. Oh, mũikaraga wĩra kũu mwena wothe? Ĩĩ, no andũ nĩ mathire gĩcagi nĩ maica kũritũha. Aya, mzee akĩinũka agĩgũtiga Nairobi? Ĩĩ. Eh. Ĩĩ, no kũgeria na maica. Eh, akĩnoga we akiuga aca, we wehũraga we wethaga? Ĩĩ, niĩ ngiuga ng'ang'ane nginya harĩa Ngai ekwenda. We ũkĩrega kũinũka? Ĩĩ mama. Ũgĩtiga andũ mainũke ũkĩregera Nairobi? Ĩĩ, ngiuga kaba ndĩyũmĩrie gũkũ, karĩa kanini ndona ngamatũmĩra. Rĩu ona nyingĩ 300,000 kuma kwa Jaza. Wuu, Ngai mwathani. Cigora. 300,000. Nĩ ciakwa. Ũmũthĩ nĩ ciaku. Oh, thank you Jesus, thank you Jesus. Thank you. Oi ma, Ngai nĩ ndatonga. Thank you mwathani. Wega Oi, mũno. oi, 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 oi. Rĩu oya gakari ũinũke ũkarore mũthuri. Ona ndĩroya thaa ici, reke ona ngũthiĩ na taxi. Wega, thank you mũno makĩria, tũgethererie Kayore. Thank you Jaza, thank you, mũrathimwo. Amen. Thank you. Tũgĩcokereria thĩinĩ wa studio, non season nĩ ekũnengera na matatũ matatũ, kũhĩtũkĩra o Jaza, 570 31 31, reka kiugo jaza 49 nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000. Ikereka rĩa kenda, rĩa gatatũ na rĩa kana nĩ non season wĩna mbeca icio. Justina, tũgĩũka thĩinĩ wa mĩario ĩno tũrario toguo tũruga na demands iria ikĩnengeranĩtwo nĩ mĩena yerĩ, reke tũmbe tũrore andũ arĩa athaki arĩa mararĩ mĩena yerĩ, na nĩ kũrathiĩ ũguo gũkoneka ta some players thĩinĩ wa Azimio ta maikĩtio nja mũno makĩria, tũkĩrora kĩama kĩa Jubilee, ona tũkĩrora Martha ũrĩa nĩ namba 2 harĩ Raila Odinga, na gũkoneka rĩu haha tarĩ kamwene nĩ ta kwagĩa na rĩu nĩa mabatiĩ kwaria na nĩkĩ mekuona. Martha nĩ erirwo nĩ Alai gũtirĩ kura arehire nginya polling station-inĩ yake. Koguo nĩ twambe twĩtĩkĩre atĩ mũndũ atarĩ na maũndũ ma kwao kana kũnyitanĩra kana interest kana support ya kwao ndaheagwo gĩtĩo. Already Martha nĩ amenetwo nĩ ũndũ wa ũguo. Kĩoni nake ngwĩciria arakĩonekana ndakĩrĩ na kĩama. Koguo andũ aya andũ a Mount Kenya rĩ, bata wao wathirire na ĩrĩa yarĩ fundraising, tiguo Mount Kenya Foundation nĩ yarutire mbia nyingĩ mũno. Rĩu bata wao wathirĩire hau. Rĩu aya maraiga reke tũkĩringie hau hangĩ tondũ tũtinateithĩka. Koguo aya a Mount Kenya rĩ, nĩ metĩkĩre their time is done, wĩra wao nĩ wathirire. No njuge tũkĩrora maũndũ marĩa marauga, cost of living audit ya 2022 na IEBC na maũndũ ma kũgiria interference ya political parties, acio nĩ Azimio. Aya angĩ makauga IEBC, two thirds gender, CDF ĩkorwo anchored in law, na makauga nginya office of the leader of opposition na establishment of prime cabinet secretary. Ũngĩrora katiba itũ yugaga ũngĩenda ku amend katiba ũkahũthĩra article 256, ĩyo nĩ parliamentary, kana 257, ĩyo nĩyo popular vote kana referendum. Andũ Andũ aya othe na njugire Mũkenya nĩ wahĩtirie kũmahe kura rĩ, waheire kura mũndũ na emotions na mbeca iria akũheire. Andũ aya othe maremetwo kũhũthĩra ici njĩra iria iheanĩtwo nĩ iheanĩtwo nĩ gatiba, magakĩanjia gwetherera bipartisan talk. Na nĩkĩo niĩ njugire ndirĩ na thĩna nĩ marie. Thĩna wakwa nĩ rĩrĩ, ndirenda gũikara na hahũ atĩ ndikũruta biacara ciakwa tondũ andũ nĩ mararũa. Ithuĩ arĩa tũ-survive-aga tũtarĩhagĩrwo bills nĩ thirikari, reke ithuĩ tũkĩende thayũ ũcio ĩ, tondũ tũtirĩheo mbeca, tũtirĩheo itĩ icio. Ũcio nĩ aheo for now, nĩgetha ithuĩ tũthiĩ na mbere na maica maitũ tũtagwĩtigĩra atĩ the 5 years nĩ tũkumia. No rĩu nĩ Mũkenya eyũrie atĩrĩrĩ, ũkenda mũndũ wa handshake, ũkenda mũndũ wathiĩ wa Kenya Kwanza ũrĩa ũtarĩ na vision, kana ũkenda andũ erũ mena vision ya bũrũri ũyũ? Wakiri, twĩ ha thĩinĩ wa discussion ĩno mũno makĩria tũkĩaga kũmũrĩka mwena wa thirikari, tũkĩmũrĩka mwena wa opposition kũrĩa maybe tũngiuga kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ, nĩ tondũ kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ na coalition na na ciama thĩinĩ wa Azimio. Tũkĩrora maatha witũ nĩ tondũ tũngĩrahopire one of them nĩ megũikara metha-inĩ. Ĩno nĩ keki ĩrathiĩ mwena ũngĩ thutha wa kũhũranĩra andũ magacoka makoiga rĩu rĩ kĩaringia kĩndũ gĩkĩ kwĩragwo kĩaringio kiuga nĩkĩo kĩaringia. Bwana Kĩhumo, reke njuge o ta ũguo my sister oiga, nĩ atĩ hinya wa ũtongoria ũkoragwo umĩte kũrĩa ground. Na Mount Kenya kũringana na ũrĩa siasa na kura ciaikirio, ciama cia Mount Kenya nĩ ciagire strength thĩinĩ wa Mount Kenya, na koguo mũndũ ndangĩkorwo ena hinya ũcio wa gũkorwo akĩaria na akiuga na agĩka, tondũ kĩrĩa ũrarĩrĩria nĩ kĩrĩa wĩnakĩo. Njoke njuge ona ũhoro ũcio wa coalition icio ciarĩ kuo na Azimio na Kenya Kwanza, nĩ wega tũkorwo tũkĩriganĩrwo na tũkĩmenya, tũkorwo tũkĩririkana maũndũ marĩa makoretwo magĩtũkora thĩinĩ wa siasa, atĩ icio ciĩtagwo special purpose vehicle. Icio nĩ ngwatanĩro ciakoragwo cigĩtwo toguo ngugĩte hau mbere, marriage by of convenience, nĩgetha nĩ tũingĩre mbathi ĩno ĩgwĩtwo Kenya Kwanza, tũingĩre gĩtĩ-inĩ, na mwarĩkia kũingĩra gĩtĩ-inĩ mbathi ĩyo ĩkaga meaning, mũkanjĩrĩria gwĩka maũndũ mangĩ nĩgetha mũkagĩa na mbathi ĩngĩ ĩgeka atĩa. Na koguo ti awanda gũkorwo nĩ mũkuona alignment na realignment kũringana na ũrĩa gũgũkorwo kũhana, maũndũ mekwĩyumĩria. Nĩ tũrona Azimio ĩna future ũguo coalition ĩyo ĩratariĩ, ũngĩrora ũguo mĩrorere yaku ya maũndũ nĩ ũrona magĩthiĩ haraihu manyitanĩte? Looking back at what has been ũrĩa gũkoretwo kũhanĩte thutha matukũ mau mathirĩte, ndikuona he kĩama gĩkoretwo gĩkĩrũgama maita merĩ kana coalition ĩkoretwo ĩkuo ĩkarũgama gĩthurano kuma kũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩa Kibaki arĩkirie gũthurwo. Gũtirĩ kĩama kĩrĩ kĩarũgama na gĩkarũgamia president maita merĩ thĩinĩ wa ithurano. Nĩ ũkũririkana Kibaki arũgamĩte na kĩama gĩetagwo NARC, agĩũka PNU, ũyũ nake agĩũka TNA, agĩũka Jubilee, ũyũ agĩũka rĩu ningĩ kĩngĩ. Rĩu reke ngwĩre for sure trend ĩyo ĩrĩ tondũ nĩguo ĩragĩthiĩ, nĩ twagĩkagĩrwo tũmathabu ũkerwo dot dot dot. Niĩ no ngwĩre for sure atĩ Kenya Kwanza, Azimio itigakorwo ciĩ thĩinĩ wa andũ players nĩ magakorwo marĩ o kuo, na ndũgecirie atĩ nĩ permanent division ĩho ĩho. Ũngĩrora ona ũrĩa kũhana nĩ atĩ arĩa marathaka mwena wa Azimio marĩ hamwe mwena wa 2007, 2008 marĩ hamwe, koguo realignment na alignment nĩ gũkorwo ĩho, na ti awanda wone atĩ onakorwo nĩ mũndũ ta Martha rĩngĩ arĩkia kuona Azimio maũndũ maragĩrĩria nĩ cost of living nĩ ma-divertwo matuo kĩndũ kĩngĩ gĩgwĩtwo leader wa opposition, ĩrĩa ĩtarahutia Wanjikũ directly, principles ciake ikamwĩra aca, hau ndingĩka atĩa, tondũ niĩ muoroto wakwa ũkoretwo wĩho, na koguo nĩ gũkorwo kwĩna realignment. Ũhoro wa kuga Mount Kenya ndĩrĩ na mũndũ, for sure it is not there. Ndirona hena mũndũ. Hatirĩ na mũndũ. Hatirĩ na mũndũ. Nĩ publish nĩ andũ atano, na koguo hatirĩ ona ũmwe umĩte Mount Kenya, na ndeciria no gũgĩkorwo tũtirĩ atabiri division nĩ gũkorwo ĩkĩrĩ oho, no nĩ division ya mawoni, tondũ mũndũ ũrĩa etĩkĩtie ũrĩa ũngĩ tiguo etĩkĩtie. Justina, mĩario ĩno koguo okay, tũkĩmĩrora na ritho rĩa peace nĩ gũtũhutia tũrĩ ithuothe, no tũkĩrora na okay, hena kũngũ benefit directly na indirectly, kũroneka Mũgĩkũyũ gũtirĩ handũ harĩ. Mũgĩkũyũ nĩ eyendirie rĩrĩa oire mbeca cia harambĩ kanitha na mbeca Athire iria hau. oyaga handouts. Ĩni reke ngwĩre Maina Kĩhumo. Mũndũ ũkũheaga irio akũnyararaga, akuonaga ta ũtangĩĩkĩra ũndũ. Niĩ ngwenda kwĩra mũndũ wa Mount Kenya, next time wĩtĩe nĩoke na mbia, ũtonga ũcio nĩ wake, we rĩa kĩrĩa ũrĩaga mĩaka ĩtano, tondũ ona waheo 50 ĩyo ndĩgũgũikia handũ hanene. Wĩtĩe nĩgetha ona mũndũ ũyũ agĩkũhoya kura, ndarakũhoya nĩ ũndũ wa mbeca iria akũhe, arakũhoya kura nĩ ũndũ we nĩ ũraerewa ũrĩa ageka. Koguo ithuĩ nĩ twathirire, na ndĩraga mũndũ wa Mount Kenya tũtige kũnegena, rĩu nĩ tuge reke tũrore 2027. Na kũ build ciama citũ nĩ kuga atĩa? Nĩgetha kĩama kĩ benefit na political parties fund, wagĩrĩirwo gũkorwo na 20 MPs, 3 governors, 3 senators na 40 MCAs. Koguo ona Martha kuga ena kĩama ndarakinyĩtie threshold ĩno, nayo Jubilee nĩ yakinyĩtie, no nĩ ũrona nginya gĩtĩ kĩa deputy minority leader kĩaheirwo Wiper na Jubilee nĩyo yarĩ na more numbers. Koguo tũkĩ ona ithuĩ enyewe negotiation skills nĩ tũgũaga, na nĩho ngauga tigai kuga atĩ gĩthomo gĩtirĩ bata andũ a Mount Kenya. Gĩthomo gĩ bata tondũ korwo gĩtiarĩ bata Wetangula na Mudavadi marenegotiateire itĩ nene nene, ithuĩ rĩ twaheo DP tũgĩkira. Koguo we need to also kũhingũra meciria tũgĩthiĩ kũ negotiate nĩ ũraria ũndũ ũgũkorwo wĩ tangible atĩ andũ anyu andũ anyu a mũciĩ nĩ makuona benefits. No ũndũ ũngĩ ndĩmere, nyonaga ũrĩa Salasya mararĩ na Mudavadi, those are two people mĩena different na nĩ maragia. No gũkũ Mount Kenya njugire pettiness no unwo mũgongo ũgĩthiĩ kwaria na mũndũ wa UDA. Reke tũinĩkĩrĩrie wakiri ndagĩka ĩmwe na ndagĩka ĩmwe ĩmwe, na tũraria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa tũrona hau gĩtĩ gĩa prime cabinet secretary, leader of opposition aheo wabici, then nĩ tũrarora mĩario ĩno ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa referendum kana ũcenjia wa gatiba, kana maũndũ maya mothe no tũmekĩre thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Ah, bwana Kĩhumo, reke tuge tugaga bũrũri ũrathwo nĩ watho, na wa mbere ona kamĩtĩ ĩyo ĩracagũrwo ndĩngĩgĩkuĩtĩra harĩa harĩa ĩ anchored, ĩcuhĩrĩire ha nĩgetha ĩtuĩke nĩ ĩrathiĩ kwarĩrĩria maũndũ ma bũrũri. Nĩ ũkũririkana bũrũri wĩna honge ciothe iria cia kũruta wĩra, kwĩna magoti, kwĩna mbunge, kwĩna ũkona ĩna ũhũthũ mũno thĩinĩ wa kĩwatho, na kwahoteka mahĩtũkie maũndũ unconstitutional. Nĩ ndĩronire ona mũndũ mũtongoria ũmwe akiuga nĩ ekũhĩtũkia kĩndũ gĩgwĩtwo CDF. Ũkonaga maũndũ atĩ nĩ mekũhĩtũkia maũndũ marahutia nginya ta rĩu ũngĩtua kwa point mũndũ ũgwĩtwo leader of opposition, nĩ ũracenjia structure ya thirikari, na koguo no nginya ũcenjie katiba. Ti kaũndũ kangĩũka hau gatuĩke nĩ kareka atĩa, atĩ nĩ karacenjerio harĩa Bomas hau marathiĩ, na koguo ũkona andũ acio ti honest, na koguo marekwo maũndũ nĩgetha makenie atongoria anene ao, tondũ nĩ ũkũririkana Kenya mũtongoria nĩwe wĩinagĩrwo. Andũ aingĩ matikoragwo na wĩyathi wa gwĩciria. Wathurwo mbunge, wĩra waku nĩ kugaga president areka, na we ndũroiga ũrĩa we waheirwo gĩtĩ, no ndũroiga ũrĩa ũreka. Koguo rĩu ũkona ona moimĩrĩra ma maũndũ mau ndireciria hegũkorwo harĩ na ũndũ ũngĩ, tondũ no ta mũndũ ũgwĩtwo Raila expandĩtwo agatua andũ atano, mũndũ ũgwĩtwo Ruto aka expandwo agatuĩka andũ atano. Rĩu nĩwona mĩgambo ĩrĩkoragwo ĩrĩ o andũ arĩa. Thank you. Nĩ wega Justina, tũinĩkĩrĩrie. Niĩ ngwenda kwĩra mũndũ akĩrĩma, ũmũthĩ mwathiĩ thukuru kuoya report form, wakora mwana waku arigĩtie nĩ ũkũmũhũra haro. Ũmũhũraga nĩkĩ? Tondũ ndarenda, ndara achieve ũrĩa we ũmwendagĩra. Koguo nawe rĩ, anja kwenda vision njega. Mũtongoria ũka, ũkaroraga vision ya mwana ũcio waku ũrĩa ũrahũra tondũ nĩ arigia, nĩgetha mwana ũcio waku akahota kwĩrũgamĩrĩra ona ũtarĩ ho. Oho. Wakiri tuge atĩa? Thank you mũno bwana Kĩhumo, na no mũrĩigua nĩ ndĩiguire ũgwetete kiugo gĩgwĩtwo kamwene. Ndũgatuĩke surprised ũkĩigua gĩgĩtuĩka kĩ kamwene, tondũ you are actualizing ũrĩa bũrũri wa Kenya wĩkĩte atĩa, andũ maroraga kamwe Kamwene. Kamwene. Nĩ tũkĩrore gaitũ. Kamwene. Gĩkũyũ ugaga kagwacĩ ka mwana wene no gũkahoragia mwaki. Irĩ gĩkũyũ itirĩ ũkabi, na nĩ thimo ngoretwo ngĩcokera mũno, na ciĩna ko mũciĩ na koigo wa nyina, no nginya tũcoke harĩa mahiga-inĩ matatũ tũranie ta rũrĩrĩ tũgũthiĩ atĩa, na nĩgetha tũngĩkokĩrĩrwo tũkamenya tũkegita na njĩra ĩhana atĩa. Ĩĩ, na niĩ no kuga ndoiga reke tũkĩone maũndũ ũrĩa megũthiĩ, nĩgetha tũmenye tũtikanaiywo maiyo tũkorererwo tũteharĩrĩirie. Nonsense mwarĩ wa ng'ethe wererera nĩgetha tũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ. Ĩĩ, nginya irĩgera thaa 4 twĩgũka, gũtirĩ kũndũ tũthiĩte, na no egũkũne mbeca 300,000 kũhĩtũkĩra 570 31 31. Andĩka kiugo jazz wĩkĩre 99 tu, na nĩgetha wĩhotanĩre 300,000. Na nĩ kahinda gatarĩ coho, ndũkabacie mĩtambo.